Asante, heta wagacathi wathuo ni wona iga riu ni kwihika hiko. Yes. Tondu ena mukando ngiria nyama. Oh, he's ne mathina. Yes, anasema ile soko mjinga. Ndio ile thina muno kuria soko mjinga. Yes. No maundu no guo magikoragwo. Tondu riu mathina makiri kundu guothe. Tondu nyonete mundu agicomplain akauga ati the husband was snatched. Yes. The husband. It was snatched. He left. He was not snatched. Nobody can snatch the husband. The husband was snatched. Yes. Na riu ndu ria fani ndi atiriri. Nyina wa ciana oria ciana kuria ithe akiriri tondu ndana munyita na thimu ri. Ciana iramwirithia atiriri. Aragirirwo hau ni ngari. Aroya nguo ciake ciothe araikia ki kamuhuko-ini. Araikia kamuhuko-ini, araingira ngari. Na marathi. And they left. And na dalatiga ugondu. Aza. Peace is paramount. No, I'm telling you. Peace is paramount. Ukiaga ayo ri. Ukaiga ati nyina ngari aroria ciana kore thogu athire ku. Akero ati kuna mtu alikuja hapa na gari. Ndio aliingia tu kwa nyumba akachukua nguo zake. Akoria mtu aina gani? Akero mama mwingine. Alizamuja kio akatusalimia alafu akavuga wakaenda akushuka. Na thoguo nake ri ni akioire ki nguo ciake na kabagi au mathie. Yes. Mundu cio ti muthiu. Cio ni muthiu. Yondo iria cikenye no ri ni cia banjam. No ni kiwa atiriri. Thina ukoragwo ati okuma ku ningi ugacoka ugathio kungi. Ucio no guo thina. Tondu ucio nake wagithie gugikora ti kuga ati we ombitwo na dhahabu. Kana we ambiriria muturire na kuria ni gukokite. We ati riu na uthie mucamanie. No uguthie ukoreo nake ri. No munyama. Ta menyama iri ingi. Ugicira ati ni mundu mwega. Ni mundu mwega. No ndingi ugithie no waguo gukiuga. Ona ungikorwo rangarite ati ni ndingi makonyi na mboro uguo itamwirite. Nikumwira ndi ndathie. Nikumwa gitumi. Na ngukimwira. Nikumwira ndi mwire riu ri. Ona ndiragirwo. We have very few minutes remaining. Why kwana ciugo cia mbico ngenda kunjira. Ngenda kunjira ndi ndiragirwo ni gukokite. Like your husband in the just very few minutes remaining. Onjire ciugo icio. Tondu he mundu rangira nari on the way. Ikuguri kio wona ndambirie kubanga tukuo. No kaingĩ andu matithiaga ndungithie mutumie hau. Kaingĩ utaimage katia. Auma ri. We na ugeka atia. Ukaumagara. Ugakioya tukuo twaku ukabanga wega. Ugeka atia. Ukaumagara. No gacoka mu broker. Ona kana ona no utige nginya thimu hau. Utige raini. Urute raini. Mutigiraga thimu. Urakimutigira kire yaku. Atiga thimu riki. Ndo riu ni uguthi gwetha raidi ingi na ku. Niko mu broker. You broker. Yes. Ugamu broker no gekathia. No kamberia muturire. No gathio kamberia muturire riu. Handu hangi na kwina andu very accommodative by the way. Nairobi eno ndungira aranja. Kwina andu very accommodative. Mundu ngikuoya oguo hana riu. Mundu ukwira ati tutiraiguithania na nyina ngari aku ndugiuke. Ndungau akona riu. Ngikoragwo ro wiki ku ciana cia githire. Ati ndugiuke. Eguo. No tia kana kamwe. Ona kora ringi ona ndari. Nginya mwana ndari. Andu ni maikane maranoga taru ona muthoni aurike ona ni anoga. Akiogo ndimwira riu uri thie tutanganire. Uza wako iwe muthoni ni muhiku. Ukariga wahikire ri. Ni kunoga. Ukanoga ni guikara uguo kona aca. Muturire ndogo. Nikio raigwa taru especially taru ithui athuri amena miaka 60 guthie na iguru ri. Ni turethwo muno. We are very endangered. Tondu kwena andu guku Nairobi makiraga tu. O magwetereire ona akuragia. Ona akuragia kore utakuja kulala lini? Gwake.
eko gero hau hakuja na ngari ciana nĩ cio ikũmuona oya tũkuotoke athiĩ ingira ngari na mathii na gũtirĩ ũndũ augire hakuna kitu alisema alienda tu akoragia ciana ikorio baba yenu alienda wapi ati alibeba maguo alibeba na mama mwingine na gari na maguo yake akaenda. Kwa nini alienda hatujui. Alibeba na mama mwingine na gari. Gari ilikuwa inakaaje? Gari kubwa nyeusi. Jana ira rora. Na mundu ucio ni akubrokete. Nduramenya kuria turaga. Nduramenya kuria thire. Na ni akubrokire. Ni kwa ringi na ringi. Ni kwenda mundu ari we menyerere. Romenya muguikarania na mundu waku. Ona wandu riu nowadays. Yes. Kwa muthuri waku ri umagira haha ugathie ukoya njira ya Gikuyu tugaria go na Gikuyu giraga ke na tutene twainduka twathianagio guo tukacemanagia na guku barabara Thika Road thiko ici wona tacoka na wayakiwe wacoka na wayakiwe arurenda kwamba ukinya na haha kumbe ndaramire kumbe ni wagirirwo kugirwo wagirirwo. Bwana memenyerere. Yes. Aya, asante sana. Asante sana Muigai wa Njoroge rwimbo rwitagwo Mutharabai-ini. Mundu wigite kunjira namathiete kindu gitagwo Uzoni. Yes. Na riu agigiciria ndagukinya Uzoni yo ena njuire wari nayo. Asa. Iciano wega ingire ki? No, already all a man. He's a man. A man. Yes. And town ira maziaga ri. Agigi watonya kundu gwitagwo Kinyuzi nigetha kienjo nigetha maikinya mathaa matha 8 ri meke atia makiingire Uzoni na githe ndagukingire kire mundu mwenje na ogwe gwika agigitonya Kinyuthi na agikiuria kina mwana kiura wakenjanaga hau kina Kinyuthi kia mundu umwe mwana kiura wenjanaga nduri na ukumacinani we muthenya wa Saturday agikiuria ni mbeca cigana agikirwo ni mbeca cigana ona agikirwo igikare thi nigetha nake ohocuka nigetha ikiatia enjwo o hanini ri atenjetwo muno ri agiuka andu eri arume 2 men. Yes. And then they called the Kinyuzi out ngwĩcia makiarie ndacokire kumenya kuria Kinyuthi athie enjetwo hanini ndacokire ina ciala cie hau Kinyuthi ndianyitwo andoi mundu ungi tondu ndi itura igendi angire itura igendi na ndari nguvia Kinyuthi ti Uzoni mathia Uzoni Kinyuthi akinyitwo ndio no kiurura ugetha Kinyuthi kingi njuire enjetwo haha ti ni athire Kinyuthi kingi na agigikioneka nigetha akirikio na ucio nakora amurire kimwe nyuma Kinyuthi ki handu hana kimwe kune gwa kama akimwera no anga mundu ucio no anga kunyitwe katia anyitwo ndi thigari ona matiarekire ke ati arikie customer ona matiarekire ahinge ona mundu agira kuhinga cokia mirango tuthie yes matiarekire nginya cokia mirango tuthie Nyuthi sometimes by the way Kinyuthi na no kore Kinyuthi ire kuria twenjagirwo ri ni ukora ni ire nginya backup we Kinyuthi gitari nginya backup yes atire Kinyuthi icagire muthuri ri gitire backup tondu uri orenja ri ukoraga ena mai na thamos hau ni wekira kindu na kabeseni thitima ciora mukambia kuria story tomuthe itikaraga muno umuthi jana ucokoro riu akauma la njoko na taracu thi tari gukairo kana njira akoya thimu kwanyu gwe thitima na wanyu na thitima ogwa na kwa ni ciora agwa mwena chokore customer we handu njikite ati njete nduthu laigori ukomweta tahutia ndarutu wandu kamba kuhutia njuire kana we ambiririe na njuire nigetha ndaru na ingitigana no thi uguo wenda wambe unyinanirie njuire yo
Rona uko ekejuthi ndathiite thitima ikiura ngigoma na kio cia njira atiriri arame aginya generator guku ni thuku ame aginya generator guku ni thuku no fortunately yes ndisia cokire igikate igicoka iteikarire ikewacoka na uko icagi-ini ri we mundu anaguka benjeirwo na guku agikorwo kwanja we na ihinda ria ati urenda guthie ucokete ri kana wage kwenjwo all together weterere uri icoka wenjerwo na guku akora gicagi no ku disappoint itondu tariu ni wakigwo cio ejetwo nuthu na mwanake ni akuo so what happens riu na ni ui maita maingi ni kwera gote wathi handu hangi riu na ni ukumenya kai mugeni kou ri na nduri nguvia ri wahota guthie kuigura nake kwe au atigarite gukuria meri ara matatu tondu uguthiete kinyothi kingi tunanywanga na 300 ati hapana huku si huko hata huyo alikuwa amenipisha 120 hapana ni 300 kwa sababu hata ulikuwa umeenda huko Lato na weki uikare thi wejo haya asante ni ati ni tonyete thini wa kiumia githeru this is the Holy Week jana ilikuwa mambo ya makedo here and there and now today we ushered in the Holy Week itaukiuga ati Easter ndikiri kuraihu asa turaria riu horo wa wiki ino ni kiumia giki turi na muthenya wa Thursday ni ukoraga ni Holy Thursday tukaima hau Friday agakiambo etha kiriuke muthenya wake wa Sunday na ithuĩ tugakena tukahuruka Monday tukacokeria ira Tuesday amundu oete rutha ihinda riu agatarathi kuingĩ nekaga gũtuĩka thigũkũ okorwo nĩ gũkĩambwo arakĩambwo no nĩ ũndũ witũ rĩu koraga by the way the activities around this week kana hihi njĩra ĩyo tũkiugaga rĩu nĩyo ya mũtharaba waikora atĩ it's very sweet nĩ wa imagine ta rĩu Kristo maikaranitie ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Judasi me metha-inĩ ĩmwe na nĩ kũrĩa mararia magacoka o wenye makorania atĩrĩ we mwathani tondũ waigate nĩ harimo witũ ũgagũkunyanĩra rĩ no ũcio no handũ ha Kristo ambere nĩ ũyũ rĩ rĩu no ũkĩmonererie na kĩrĩa na iromo amberire kĩmera atĩ ũrĩa tũgũikanĩria guoko nake thani-inĩ ũcio nĩwe anga Judas ndakare acio angĩ magĩtiga matiaingĩrie moko Judas agĩikia ndio njoragia agia kwa moko nyitanĩria nĩkĩ gũkoroka Laka keji tale yo ametia kuikia moko kana kiume kana ume aikola igwale no kwa thitu guri ugaithie ri ne ugathi uguo iko ndogia kugea kihingire no ati ara thitu athi ni magaikaniria moko no nginya ngiarire yes na agikia guoko na he maikanirie by the way he ran wanyita agithie ri gukira kuria kimwendetie agime ona mundu tuma nake yes mundu tuma nake na riu ni tayari ona ke undu aramenya nita yirwo kuronga he mundu mo wanyurikite ndeto icio ne igete ne tuma nake ne kugaga ne kwambu yes na guaga atiriri tondu mutiramumenya tondu mwetwita mutamuiri wona twacomoka haria tundire muonera ri uria ndire hagi niwe ucio uria ndire katia ndi hagi uria ndire hagi ucio niwe eni is the one so you can imagine uyu nake ne Judasi ne okane amuhagi yes Kristo nake ne amwira ikore urekanga na ihenya we yes ikore urekanga na ihenya nigetha riu agikinyitwo icokeru ngia gitoro riu gwikira kwi Pontius Pilate na Herod na kuria kungia gitwarirwo nigetha agitigire ne katia ni akiambo mutharabai-ini na no menya Judas no egucoke ite o haha uguo na ne egucokia bia na ne arihitie raithi muno kawira kau thendi 30 ne arihitie raithi muno kawira kau ne arihirie raithi muno ing'atara 30 thendi 30 yes ne arihitie raithi muno tondu korwo nĩ mbeca njega rĩ thendi njega
Gwiciria ndangĩitire. Aca. Mbeca ciĩna kũrĩ iwe mũthuri ndũngĩita. Ndimĩrongo ĩtatũ ndũĩrĩ nĩ thĩna nacio tũciroraga no mũthĩ. Mahinda macio ma Jesu rĩ. Ndirarega no kwendia mũndũ thendi 30. Kwanja mũhonokia rĩ kũmwendia thendi 30 that was cheap. La ni kwari na fedha. Ni kwari na dhahabu hinda rĩu. That was cheap. Nĩakendithie kĩndũ kĩranyitĩro. Kĩngĩatũmire ndageke atĩa? Ndakeite. Akiuge akire atĩ rĩu nĩ ndakĩita ici nacio thendi kũhũthĩrwo nĩa. Yes. No kuhuthira mbeca ici no nuona riu arihia thate ona ngane acicoketie tondu ni onire ona ke ndaneka wega yecokerire agicokera ndikimenya kuri agicokire gukirora kwĩita guo kwenyewe ri ni kuiganu agathie gwa Saitani kwĩita guo kwenyewe ona ngitwirwo tu ona ngagutwirwo na kwendia muono kia itu kwĩita Ruta muoyo ni kuiganu agike atia agithie gwa Saitani no nacio thendi ci 30 ri ni arihitie kawira kau raithi muthuri nangĩakĩte atĩ nangĩũrĩtie akaiga no kono igana rĩmwe nenda igana igana hihi we na no endia goro muno nĩ igana nĩ igana nĩgetha njĩke atĩa ndĩmũnengere mũndũ no na mwa gwĩka ũguo rĩu nani ndũĩ kana mũkĩrute sabĩte nani nani ndigũkorwo hau mũthiĩ mwĩcagũrĩre mwĩrorere nũ thiĩ muone nũ niĩ ndigũkorwo hau thate ngwendaga cia kũmuonia na hena andũ aingĩ mũno mahanaine othe mena njuĩrĩ ciothe mena njuĩrĩ koguo umenya mũtikae kũnyita vita kwanza vita mahanaine ũũ mahota maciringi kwa ya pili ongerera indo mahota kũnyita ũrĩa ũtarĩ we ongerera ingĩ ongerera indo ongerera imĩcara mũtikanyite ũrĩa ũtarĩ we no eventually yes he was killed he was killed and beaten, humiliated, and eventually crucified. Na akiambo ne hari na isiere. Yes. Ne hari muici umwe wari ndurika na he muici ungi very responsible wonire kanyage kayuki ura kagiriire yes yari ndurika ukihonokia hau ndiagua no ari uketie kana kanjairu ero we kama kwamba wewe kenda niene gukeyai ndirakeregai we kunikorio kiarasaro kana nako kamuru kau kari ko ruburo ono ndurikaje ruburo nginya kumoni ucio ngi watigana mundu wendari undu ekite ithuĩ nĩ tũrĩ aici ndari undu ekite ake Kristo akimwira riu we tulikorwo nawe tutakuwa nawe pamoja asante sana Marengongo waku. I'm watching you. Yes. And I was reading kaudu dathoma very interesting. Yes. It's about mwini wetagwo Tony Braxton. Yes. Gucia wana muigua. Na muigua. Tony Braxton ide. Ene muini. Kore Americano. Yes. Na ne actress. Ito ne agizondekete zenema. Leu the son of soil. Ogwetwo Badman. Akoretwo akidate Tony Braxton for over 18 years. Yes. Miaka 10 igana. 18. Dating. 18 years. Dating. Ni undu wa data na guku ihinda riu iraya ri Badman ri arona wega akiona wega ni kava mbeke atia mahikanie ni madetire muno na tani ngimwira we ndukamake wereke twike atia reke tũhikanie andũ ũngĩndĩta na gũkũ raya ũkũhikania tu na ndingĩgĩcenjia rĩu nĩtũndĩtĩte ihinda iraya wanyita mareka ũhiki secretary wanyita they married secretary thutha wa wiki igĩrĩ Tony Braxton arafairwo divorce and you know what that means
Mono gwetwo bad money ne tamuguruku. Bad money ona kere ko inainaga. Arauga atiriri. Ne andu marapas akauga atiriri. Yes. He's now going to lose half of his wealth. Yes. Half of his wealth. Yes. He's worth $160 million. Kade no. Yes. Riu araiga riu ri tugwika atia tondu riu mundu ni akatia yake viral divorce after 2 weeks. Niko kwiraga he mathaa 24 ri ukoya 22 na nuthu. Yes. Just to fear this gender. Yes. Yeah. Just to fear them. Mwana kiocio atorete miaka 18. Yes. Etereire tu kanya kau. Etereire muthenya ucio gakinya. No menye Toni Braxton ti mundu mwithi. I think she's 50 something. Yes. Yes. Ni mukuru wake ni mundu ainaga ri. Mundu aina miaka ainaga ri. Yeah. Yes. Riu kai son of the soil. Yes. He's weeping and gnashing teeth. Yes. Somewhere. Imagine it etereire miaka 18. Etereire kigo ke wili ubarimi. Yes. Bad money I got it. Uthigeri undu. Tanu no re ikiri oguo. Wiki. You see, when you are dating, they're entitled to anything. No, when she's entitled to nothing. Yes. But when she got married, hika wa muhikia. Yes. Ni uguo. Ni atuika ownership ya indo ciaku. Have the wealth. Yes. Regora maratheka. That is the easiest way. You can get rich. Ucio ri. Ucio nake ni muru. Wiki. Eririte ma. Badi eririte. No nginya erire muthuri. Kai. Mwana ndari kotu ndaikaririo. Miaka iyo 18 na rutie twora ni ondu tumenanaga na tugacoka no na horo gathie na mbere. Ndirareirwo ni ciao. Ati Toni Braxton araugire the relationship and the marriage was irretrievably broken. Yes. Wakaiga Toni Braxton is gonna walk away with half of Badman's $160 million fortune. Yes. 8 and erekera modo. Thutha wiki 160 million. Yes. Wakero 160 times 130. Ne waiga atiriri ne pesa nyingi. Ti pesa nini? 20 billion. Eguthie riu na 8. 20 billion. Eguthie riu na 10. Eguthie na 10.4 billion. Ukona ndo mago ukoro memetitu. Supposed to be in forest. Hey. Ili dunia. Safi basi.